Nĩ igongona rĩrĩa rĩrarehete hamwe ahũri biacara na maabitha borithi kuma ceceni-inĩ ya Kenol, gĩikaro kĩrĩa kĩramaheire kanya ga kwarĩrĩria ũgitĩri wa taũni ĩno ĩrĩa ĩrakũra na gĩkĩro kĩa igũrũ. Waki wa barabara ya Kenol gũthiĩ Marũa nĩ ũteithĩrĩirie hanene gũkũra gwa taũni ĩno na oho kagucĩrĩria aigithia. Haha kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa akĩranĩra gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio na njĩra ĩgwete. Tuendelee na hiyo ushirikiano, cooperation na to maintain high discipline. Kwa upande wa investors, ningependa kuhakikishia kwamba usalama uko tight Murang'a South. Investors wakuja kwa wengi na nawahakikishia kwamba tuko na usalama. Mwena-inĩ wao aigithia nĩ magathĩrĩirie wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ borithi mwena ũyũ, gũkũ na wahunjia magĩtarĩria ũrĩa mehereirio gĩtangĩko gĩa gũtuangagĩrwo makanitha na indo cia mahoya hamwe na mīhothi ĩkaiywo. Na nĩ tũkenete mũno nĩ Kenol kũgĩa police station, twacoka twareherwo ngari. No ithuĩ he kĩũria tũkũria, ngari ĩno tũngĩkahũra thimũ tũtikanĩrwo gũtirĩ ndereba na ndĩrĩ maguta, tondũ Kenol nĩ ĩrakũra na rĩti nene mũno. Ona kũrĩ ũguo maabitha borithi mwena ũyũ nĩ mahoetwo mahĩtane na mĩkora ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgutha mũingĩ thimũ mathaa-inĩ ma ũtukũ ĩkĩhũthĩra nduthi. Kũguthĩrwo thimũ, mũtumia nĩ atunyirwo gĩbeti, hau nĩho tũrenda kawici kau kambe kaninwo biũ na ungumanio thire. Igongona ta rĩrĩ rĩrĩgĩrĩirwo kũrehe hamwe mũingĩ na maabitha borithi na kũhũthia njĩra cia ũkinyanĩria wa riboti cia ekinaĩ na kũmakunyanĩra. Ona arĩa mũngĩenda gũthamĩra gũkũ mũtikae kũgĩa na thĩna, kanitha na thirikari nĩ tũnyitanĩte tuone itũra rĩa Kenol ũrĩa rĩgũkũra rĩtarĩ na thĩna wa ũgitĩri. Ngĩribotera Kenol TV kuma taũni ya Kenol Maragwa, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.